Muthongo wa kuma Germany enja. Buga Italiano ri. Buga ri bwendanite. Buga muri na wendo. Ndurakwembia niki na mandiko mariuga mundu aheo nguigire aya ndembwe. Riu kabura ndienda maundu macio. Ni nguga. We tuhe kindu we. Nyu ni nyomo hunjagia wendo. Ni nyomo hunjagia wendo na nduranyonia wendo kwanja ndi kundu urandora uru. Kiongo mbaya guti mushuta kiongo mbaya na ingi maru no ne magetagira marangiuka tondu moka ndio moka na kanyamu rungia gukimucotera kanyamu no ne gucinura eguthie nywe kanyamu akwerekere ici urokira cio ndego gutowe gukuno na ukomugurire joy aya wa kuma direct ya kuyo ni mamu wanyu gasirika rwa mamu wanyu agathie gutondu no gitua thara jikia meri agukore hwa ngore ngome no tuonane ajiria atirire we kwanza we nguyo na nduri pastor we thi kwenda kabisa kwenda ganyitwo nigetha mwendia mugunda ndiurio cio wamunengera thimu yake we aca ni kugutha yani deja ndire thiini umwa malaya muhunjia gathia takataka kathia ana toko mulika nawe guku ndukanoke no gagutembanga na banga gavita ni gakuona thina gakuona ni mucia awe gucivaga ni mamu wa gucivaga mami ngura gucivaga ndakoragwo ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi nimeko wakwa ni thitinamba kurukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo ngithi maundu maku makoretwo makigacira turathii na mbere na gukuhoera ati ugie na mwaka mweru ni ndathimi cia mwathani na maundu maku matuike makugacira na mwaka uyu tuike ni mwaka waku wa gukurathimwo na wa gutwarwo kundu kumwe kunene nijitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa bare ya marigo kinyamukire mwe kwa mukumagia mko wa Dabe Praise Lodge mwena wa Karatina na ngura kugwitagwo Dabe Praise Lodge mwena wa Karatina ni kundu kwe ngiko huruke na family yaku na arata aku na ni kundu kwega kuhoreru kwa muhiano thaa ici uratwa mukire mwe kwa imwe wiru mutheini na rumu cio ni cikorwo cigithondeketwo na njira njega muno ta kwina giti kwina ga sitting room gakuo kwina ga kitchen na kwina ki ni ka Airbnb kega muno ngiko huruke na family na arata aku mukawa wino wa kirathi kiguru no ukiuririo cia kiriu na ni kundu guthaka na ni kundu kwega muno kwihithite handu hega ungiuka huruke akonetha handu ha kuhuruka itikira kwina ukwetuke na bacio thimu ira tie na mbe ukutikunengera na ni wega muthenyo mwogoka guku wone maundu maria tukoragwo tugikwira tukuragira tafara cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe nitukuragira maundu maritu andu makorwo makigerera na rimwe kwina andu moka gukuto rimwe kwenda kuruta ma stress macio mothe rimwe matuma twitwo the Morio family tuga ni family the only family with positive vibes na ngure ugikora mundu akirumana kana akiaria uru umenye ucio ti witu ni kuhetukaga athite kuri arathie gakomokera mothe thini wa tafara itu ya muthenya mothe na niwe gathi na mbe na kurikania ati promito mari okuo hello uhoro waku merry christmas leto yakwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa promito na ithuĩ tukwiraga angĩkorwo wĩna mũgũnda na nĩ ũrenda gũthiĩ na mbere na gwaka no ũtũhũrĩre thimũ nĩgetha tũgũteithĩrĩrie gwaka tũkũhe mbeca na tũcoke tũgwakĩre ũrĩa tũbataraga gwĩka nĩ atĩ we wethe 30% na ithuĩ tũkũhe 70% ũhingũre account na ithuĩ no wambĩrĩrie oro gũsave oro pole na tũcoke tũgwakĩre we ũrĩhage nginyagia mĩaka 7 ũngĩrũthĩrĩria gũkũ tũrĩ nĩ andũ tũrakĩra amwe a customers aitũ haha twĩna mĩeri 3 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie wĩra ũyũ twĩ thikũ ya 94 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie wĩra ũyũ na nĩ ũkuona haha tũraka makĩria nyũmba magana merĩ iria tũrathiĩ na mbere na gwaka na tũrambĩrĩirie just the other day o nawe no ũhote kwĩgĩra na mũciĩ waku na nyũmba yaku angĩkorwo ndũrĩ na mbeca ciothe tuhurire ithuĩ kana uke kwa Promito nigetha tuhote kũnyitanĩra nawe kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa thigũkũ ũngĩkorwo nĩ ũtuĩte cira na nĩ ũkwenda kũgĩa na nyũmba please ĩtĩkĩra gũtwarĩria o ta ũrĩa tũkoretwo tũgũtarĩria matukũ macio mangĩ mothe thimũ citũ nĩ 0729 506 506 0729 506 506 twarĩrie na nigetha tuĩke a kũnyitanĩra tũrakwendithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ mwega mahinda-inĩ maya Ngai akũrathime na gwĩke wega customers aitũ kuma kũrĩ project managers aitũ architects aitũ QSs aitũ engineers aitũ andũ othe arĩa tũruta nao tũrakwendithĩria mwaka mwega tũrakwendithĩria thigũkũ njega Ngai akũrathime na gwĩke wega arĩa othe tũkoretwo tũkĩnyitanĩra nao asanteni sana Train Africa Properties Limited marĩ okuo
Gakunyita ogani umuthi twina Prophet Peter K thini wa tafara ita muthenya umuthi. Karibu sana. Thank you. Otarada kumenyithia twina Prophet Peter K thini wa tafarira ita ya muthenya umuthi guku gwitagwo Dabi Pillars Lodge na nguraga Dabi anga ni kundu kwega ni we ukuona kwa hana atia. It's a nice place. It's a nice place to be. It's a nice place to be. Yeah. Yonaribirie kwaria githungu. Korageria kimathai. Hathi guka gututisa gukura mwaka mweru. Randu randu kwina riri kwina mundu athia Nairobi wiki igiri agukate kumenya Gikuyu. Raje mutia tugarite oguo. Kana ringi ora twa Nairobi tukagicagi mukaigua tukere Githurai. Mukora twitugi. Twamba ikaragirira hau. Riu uraigua akaruga kana maria ni kega Kiswahili. Marakigwa tondu ithuti tugwiriricagithia githii Nairobi ugakigua ni andu abata muno. Riu igua gita cucu anyu nyanya. Na wewe ui nyanya ni nyanya. Ndia kirimo kiguo go ndia kwe. Kafitare. Naite thukuru. Riu ngikiuga ati nyanya ni nyanya tena ngugi. Akwapi nyanya? Nyanya cie mugunda. Nyanya yuko wapi? Taruki. Ati uciaretia nyanya. Era bagumaga ati auma guku bara gathi Mombasa yakira mtitu wa Ndeire. Ndio Githweri kia Mombasa nigecenjagia muda automatically. Once ukifika tu pale mtitu wa Ndeire. Kiswahili gicenjagia hau. Akona stopover. Tora bako ne Githweri kia Mombasa. Kwenda wapi jamani? Rura ndogida wali oguo. Naenda Mombasani. Karugo jamani no niriku. Jamani. Rura. I think there is strongholds kana territories ndurore ugako overtake ugakora ngina taru tondu wanathi Mombasa kuigua mundu Mombasa noko ndi wiki muroko kiara Githweri kia Mombasa noko ndukwi wega kana we ngugi we tiga ntukui wewe wahari oguo hari wewe hari metumitiga Kibende ucoko wario wetara jamani ni ndu igugu jamani ndu jamaa yes how are you? What Dabi Pillars Lodge? Abe njira happy new year tukijira happy tukiuga. Happy new year. Wina ngoma nyingi uguo. To githanagia watheri. Happy new year. And Merry Christmas. Merry Christmas. Ndwajaririe tondu ndamenya wari na mbia. Ya riu ndita horeirie ni in fact na ndithiete thigu kwanga nguthi kuma riu. Ngoretwo twina season ya nowe twari ku tukiheana irio. Na andu ni makenire muno. Na tuko tukiheana irio. Ndibirire thango. So ni na ndinathie kundu in fact thigu kwina ndure munene ndahota gwika ni no gukoma. Na ni urakenirie ngoro ya Ngai muno kabangwire rigi kwira ndi munabi. Ni urakenirie ngoro ya Ngai tora twaheana kuria ri ro ndiragucuthagiria ara page kona ni wa ndire kwa ere neta kana hau githio thiete. Ni ndaheanire uguo. Na mutumia ora wari wa ng'ombe. Ngira ni wa mahethi guku. Na ni matierigiriire. Riu itoza. Na marahuragira thimu ndamaite. Wahurira thimu ukagutwarira. Na ndi wagira kungijikiria kindu ringi na thimu. Riu ri guku Dabi Pillars Lodge gatika gatingikaro na mundu tari muhonoku. Gaga riu karere ariko. Etagwo Karikiraina ri ni gatigwe very classic. Na niki urari tarithio miragia na. Riu no gatika gako uguo. He undu kahinyagwo haha uguo ha mwena-ini. Ugatamburukia. Ikena ku kahari. Unaona watamburukia uguo ri. Tokokia metha ino kahari. Ugatarambia ciaku. Amiokokia ri. Ona Karikiraina ukarelax uguo. Ndo uri aikaniti kanere singo. Kari ndagiata. Aya ora ne ngoyani ona iguru na roho. Riu gaka getagwo Karikiraina. Riu Karikiraina ri ukorwo horeirie uguo. Riu gaka ri ndukunea na utonga waku wothe. Riu maguru maya tambaithe tondu matingĩora gatari wa ndungata. Ngugi wanjia kunjirira mwaka mwerũ ndũngĩtia maguta. Riu ri aikondu kunda kanyamu ri ugakigirira haha. Kanyamu ka muthemba uriku hihi? Ingeko ni nyua tumai. Mai mama macungwa. Na riu kwina andu angi manyuaga eri ingi. Riu haha ri. Ino ari anyuro kana agari. Riu haha ri. Wagikia. Nĩho ihithĩro. Nĩho kĩmamũ. Ũngĩkorwo ũngĩka atĩa? Ũkaigĩra guoko ũguo. Ngai no atũmenyereire ũigua mũhunjia wanyu nĩaroka. Waigua pastor aringariga ndũgũkĩikia guo. Karibu sana ndungata ya Ngai. Karibu sana hata wewe. Tondu cweno nĩ ndingĩgĩka atari. Kanyamu nganako nĩ gacoka. Niĩ ngĩhotete kuoya maigũrũ ũguo nĩ karahe ruo. Mwana kavita ri.
Gatimenyerete rikiraina. Kavita gatimenyerete rikiraina. Kamenyerete njungwa. Kavita kamenyerete kugauka na thuturu. Niguo ro barakwira. Riu ri gaka riu ndona mundu no ahithe riu kanyamu hau gaikundaga uguo itĩci cia andũ aganu. Aca ukuriga no wikire maĩ ma macungwa haha. Maĩ ma macungwa. Na riu ri ndorare ũkĩmaigĩra harĩa maĩ ma macungwa nĩkĩmonwo nĩ andũ othe. Na riu to tukindiraga na andũ nginya no ũhonokio wanyu nĩ ũmenywo nĩ andũ othe. Ti andũ othe maĩ ma macungwa. Haya basi wenye anakunywa hiyo ingine. Weka hapa. Washirika wakikuja naweka hapa. Unafunika. Gaikũrũka ũguo. Ndio. Yes, rĩu tũgeithie na mwaka mwerũ. No ithuĩ twambagia na ndeto. Twĩ maũndũ maingĩ mamwe mũndũ anjĩria atĩrĩ inyuĩ mwĩna karanja nĩ mwagũrũkire. Yama ũyũ ti kũgũrũka ma. Nĩ gathima karĩa mwathani ekĩte. Nĩ rumu. Kari hingũra. Kaĩ kari gũtwondeire mũgima haha. Tũndirikanwo na mwaka mwerũ na ngũgĩ haha. Rĩu rĩ ndio riu mwaka mwerũ ndirarĩ na thigũkũ njega. Ndirarĩ na thigũkũ njega. Ndagethire kũrĩa Nyandarũa na ndirakĩrĩa na inda rĩega mũno tondũ nderĩte andũ nĩndathi Christmas. Wĩte nĩ riũa ĩ. Gwitũ nĩ kwa riũa ndigũkua atĩ nĩ Amerika. Nĩ kwamba kwana kwanyu Kĩmende. Mũndũ aikara rĩa hinganaga. Kaingara ũtukũ. Ũkahingana. Kũu tũkamara mĩbuto. Mũndũ ekĩra maĩ kĩbũyũ makahiũhio ũgakoma namo maĩ ũgaikia haha. Ũkanyita ũguo. Ũkanyita ũguo ndũrĩ na mũndũ nginya gwakĩa. Gatuĩka ndũwe pipo yaku nginya gũkĩe. Ndio. Tũgeithie na mwaka mwerũ. Andũ menya kabita karĩ okuo. Kabita karĩ okuo gatirĩ na ũru. Andũ maranjĩra atĩ nĩndĩranorire ndauga nĩ kũrĩa gĩtheri kũrĩa na ngima yake. Nĩ tondũ tũrambĩrĩria fasting next. Ningĩ ndĩraheo mathĩna rĩu ndiraheagwo mathĩna ngwaga kũnora nĩkĩ. Ndiraheagwo mathĩna. Ũhurũke rĩ. Nĩ wega by the way it is good to relax. Nĩ thimũ irarĩ December. Ndawĩkĩria ngiri hau. Ndwamĩona? Tuonana January. Ndĩrahoya ndirahoya tũkorana January. Rĩu no mĩaru ndĩna thiĩ wao nĩngũmahoera mweri ũyũ. Ndamũgeithia eroreri ya TV ya Ngugi MC wa Karanja. Nĩngenaga tondũ wauka thĩinĩ wa program ĩno. Ndĩmwendete mũno nĩ wanyu Prophet Peter K aka Mali Safi kama pamba. Nĩngenaga tondũ wanyu gũtwenda na gũtũthikĩrĩria ndũgathiĩ ũrĩa mũtambo. Tondũ combination yakwa na Ngugi nĩ mũthomithagia ĩgatũma mũmenya maũndũ ĩgatũma mũmenya maũndũ marĩa me hitho-inĩ na ĩkamũhe kiugo na mũgatuĩka kũrũgama. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega as we start the year. Twaria favor na glory na kĩrathimo itũra namwe na inyu na mũtikomerwo nĩ rĩera rĩmwĩtĩkĩre. Amen. In Jesus name. No thaa ici ũmenye rĩu twĩ mood season ĩrĩa andũ mataroya thimũ rĩu mahoreire kũhorerwo na matienda inegene. Thimũ nĩ irahũrwo mũno. Na ndionire ena reverend mwe raigĩte atĩ this is the year ya Ngai kũhingũra mĩrango ya mbia. Nake mũndũ ũngĩ aramwandĩkĩra aramĩra hau atĩ hĩndĩ ĩyo ngĩndaigire ameni ngĩhingĩrwo nyũmba tigara maũndũ mau wĩnamo. Yani watu wako na makasiriko. Wako na makasiriko sababu sasa unajua watu walienda Christmas. Na kagenda karĩa makĩgĩte rĩu marakĩhũthĩra. No menya andũ aingĩ mũno nĩ maragũire. Andũ nĩ maragia kũrĩ nĩ magũaga. Andũ nĩ maranyuire njohi, mangĩ marathi maratamũra nao wega ta wega. Nĩ maratamũra ndire. Kaindo karĩa mbura twĩte rĩu gatirakĩhoragwo December. Ndĩ marito nĩ cigũrwo mũthenya wa gift. Wa kwenda iheo. 26. Nĩyo yarĩ Boxing Day. Boxing Day. Ndĩkorwo ya kũhingũra iheo. Rĩu andũ nĩ marakĩheanire maũndũ matiganĩte kũringana kĩrĩa mũndũ akĩrĩ nakĩo na ũtongo ũrĩa mũndũ akĩrĩ naguo. Rĩu nĩ tũgwĩka kĩndũ gĩtagwo altar call. Rĩu ũmenye rĩu Africa January no nginya mathiĩ kahora. Rĩu no nginya mathiĩ kahora tondũ rĩu no amea mena mathĩna. Ndũngĩthiĩ kũtiro kĩmera atĩ bwana amesema kwamba atapasua bahari asa. Hapasui. Hapa. Wewe tunaumia na unatuwekelea chuma kwa kichwa. Leo no nginya huje makona gĩtwĩtagwo message of hope. Ejere tũgũcoka hau ũguo. Christmas waiga ũrarĩ kũrĩa Nyandarũa. Ndarĩ kũrĩa Nyandarũa. Rĩu na ndĩragĩceranga kũu ũguo andũ magakĩnjĩra tũkũra kũrĩa kwa Ngugi. Mali Safi rĩu ĩgũkũ. Mali Safi ĩgũkũ. Na rĩu nĩ oro mũciĩ gũtie ngari ĩngĩ mũndũ kĩongo mbaya. Kĩongo mbaya gũti mũciũta nĩ kĩongo mbaya. Na ingĩ rĩu no nĩ magĩetagĩrĩra maragĩũka tondũ moka na kanyamũ. Rĩu ngĩa gũkĩmũcotera kanyamũ no nĩ egũgũcinũra. Egũthiĩ anyue kanyamũ akwerekere. O ici ũrokĩra icio ndegũgũtoe gũkũ na ũkorwo mũgũrĩire njohi. Aya wa kũmwe direct ya kũheo nĩ mamu wanyu gacirika rwahĩra mamu wanyu agathiĩ ũguo tondũ no gĩtua thara. Njikia meri. Agũkore hwaĩ. Ngore ngome no tuonane. Nĩ ũkire kuma Nairobi. Andũ a Nairobi arĩa mekaga wash nĩ moka na ngari cia haya.
Ino ni brother yaku ate kana wetu aye muhunjia wagi ukare kire mothi tukirie funda riu ari manager ndo gwithi na thuti kwanyu tani me I'm not a suit guy kira wa on and off ndu wagita taru my brother agitaga na kiru au kambi ndonga ikuo muthungu ekuo ndonga ni ndonga na ciringi riu ndona nayo ukire na mbeca ngakibra riu ri ukihunjetie mwaka mũgima bado gukite ndũgĩtwekĩra gũkĩra kĩona nĩ ũkĩhagwo sadaka tũkĩona nĩ ũkĩhotithagia ngitha na kwangu akaraja nĩ akwĩyambia rĩu no amĩa ndwenda maũndũ maingĩ thora ĩkĩte shopping wakĩmwe igana my brother ũngĩmwe igana agũithagia thĩ akawĩithia thĩ atĩa akora mũthũngũ tayo kwa igana ũrahigana njĩke atĩa ndũrakĩra atĩ ndĩwamũteithia atĩ mwĩre anjomu tĩmũrengera igana agate kinya akarĩte no nginya ũkinye mbei arĩ ta cigana kuma ngiri na matatũ nake ruamia nera ndonga nĩ yoka nera ndonga nĩ yoka rĩu amamumĩte thutha atano rĩ aya akĩama gĩkĩ gĩa PNU rĩ oka na kĩama gĩake ndonga ĩkuo arĩa mamũgũragĩra rĩ rĩu matingĩamba kũmũgũrĩra tondũ brother yake ũrĩa wa Nairobi nĩ oka rĩu nĩwe wĩ irima Bishop nĩwe wĩ irima ũrohĩtio mume rĩu to Bishop nĩwe wĩ irima rĩ rĩu nĩwe kingpin nĩwe ũkũmagũrĩra rĩu nĩkĩo igana areka atĩa tondũ he njohi ĩtagwo Njũrijo ndikana nĩ ũmĩũĩ Njũrijo asa ndimĩũĩ yumaga thate Njũrijo gate kana Njũrijo karĩ njohi ya mũthemba ũrĩkũ we mũrori ndũĩ Njũrijo kuo ndoĩ Njũrijo yumaga ciringi thate gathimagwo ũguo rĩu Njũrijo rĩ nĩ njohi ici cia mĩtaro ici cia gwĩthondekera rĩu Njũrijo to nĩ ya thate rĩ enywe gatuaga mũndũ atere no waruga terere ituaga mũndũ agakoma nĩkĩo ona makomete ku mĩtaro nĩ makomenyete Njũrijo takauma ciringi thate rĩu mahete ciringi igana rĩona ena njeci andũ atano rĩ nĩ ũkũmenya Njũrijo ndĩngĩigana kũu no oke rĩu nĩ areka mathabu make no nginya akwa atakĩrute kĩndũ kĩnene nĩgetha tondũ harĩa arĩ gĩthia rĩa mĩtwe itharigo ihũri nyama cia emu mahũri mahũngũ mani matharigo amakiendagio kũu rĩu nĩ wanyita rĩu no nginya we mwenyewe mũhe kĩndũ kĩega na ũngĩrega kũmuma nĩ ũka gũkũruma nĩ agũkũruma na kũiyũria andũ ndũgĩũkire rĩu rwamĩa taru my brother arumanaga mũndũ we ngai tu ona mangĩthio kugĩra haha kamera-inĩ no nĩ egũgũcinũra ngambere nĩ ũkire mũhunjia mũthũngũ waku ma Germany enja mũitariano rĩ buga nĩ mwendanĩte buga mũrĩ na wendo ndũrakwembia nĩkĩ na mandĩko marauga mũndũ aheo ngui igĩrĩ ahea ndembwe rĩu kamera ndienda maũndũ macio nĩ nguga we tũhe kĩndũ we inyuĩ nĩ nyuĩ mũhunjagia wendo inyuĩ mũhunjagia wendo na ndũranyonia wendo kwanja nĩ kũndũra ũru itonga cia Nairobi ngari ĩyo nĩ ya gũkomba githĩ ti yaku yani akagũceracera tondũ ũrakĩimana rĩ ngari ĩyo nyuire cũrũ kiuma Nairobi rĩu brother yaku gũtirĩ ũndũ ũngĩmwĩka no amĩa nĩ kwĩhitha ũkwĩhitha ũkehitha na hau ũkarutua nĩ kũhorahora ti kũhoya nĩ kwĩherera weherera ndau kana ũkĩra mathi ndukĩmũrĩa atĩ aya rĩera nake mathe ũcio ndaragĩrio tia kũmũrakaria ndakeyũrage Bethe kwanja makombe favorite ta mami amwendete mũno endete akĩendia mbũri akĩendia thani akĩendia no igua akiuga tutie kũmũnegenia na keyũrage tutie kũmũnegenia mwana ũcio nĩ aroete mũkanda rĩu karigwo atĩrĩ aragĩte kwĩyũraga nĩkĩo korĩa areyũraga mũndũ akĩyũraga atĩragĩria ĩndĩ mũndũ akwĩyũraga thiĩ eyũragĩte no ũgakora there is an attachment na acio nĩo maiguĩtwo mũno gĩcagi ĩkoragwo iguĩtwo by the way ti gĩcagi mamu wanyu tarĩu my brother namuohithia endetie mbũri akendia ngauga mami akanjĩra ciagethie mũrĩ ona kũu mũkĩhunjagia tu mbũri yathi ũguo ndĩroreirwo mũnjĩrore nĩ ngũgĩkua nĩ mũgĩũka mathiko ĩndĩ arahũthĩra statement icio nĩ cia kwenderio guoya nĩ getha ũturĩke kamũri ũkwendaga atĩa menya ũrĩa mũgwĩka mũndũ nĩ egũnina haya rĩu tondũ ingĩ na kĩrĩa na attachment na thigari cia ngakiuga ũkamahũrĩra kũu haha nja ndagĩka ithano ngakĩhũra we
ndugithi kuria ndigwikia igiri ngiri igiri yita mundu ucio ikia thiini atondu ndikwirite mami ri oka njitwe ekirwo mabengo atwarwo haria ri ngahura riu ngahurira mukuru ngamura ni oyo tondu nda ni akijana ni akimuoya Kaburi atiriri ndona kena nyitwo Iwe ndia kwararia murigo rora guthindia urigetha utie ndugakiuraga uri nekujaririka ndungieka uguo ekwendaga wiki atia ndu karigwo ngugi ndu ni agitwarwo haria ngamureke ikare kunigetha agie na discipline nigetha atie guguthenia ndegugikuraga haya riu muthigari akanjira atiri ndamuikia thiini weikia kirora ngaikia ndagikwira atiriri ona ndekunjira eguthie oho ndangirara kuu tondu kuri andu twagithoma na ukambi kuu ri makanjira akugererio hau ndikandora gwitwo na ngari tondu borithi hau gakwiri ninde gukigererio hau brother yaku ni anyitwo nugetua ndamunyithitie ngiragirite gikinya thaa imwe na nuthu he turabu tukoragwo turabu tukoragwo guku gicagi ni tondu mahuragira thimu na ndikwereria tondu pastor ni ndimaikagiria kagana tondu twagithomaga nao na nimo ndi ndonga tigwa ndi bishop ndi kumaikiriga na manyue ndi maikagiria ona kumuikiria ni kindu na muikiri wa mwirathi akanyue ndi na mwira akanyue ni manjira ngai ngurira sai na tisai nduri katia tarimo ndamunyitithia ngimunyitithia ngirite ati ndautete tu aikare thiku ithatu agihakiri kande gitwathoma na ndekira matirakenywa nake ni murata matikinywa nake acokire ngigua uya hure tondu ngisivite namba yake ri ngioya anjiria atiriri we kwasa we nguyo na nduri pastor we thi kwenda kabisa kwenda ganyitwo nigetha mwendia mugunda ndiurio cio wamunengera thimu yake we aza ni kugutha yani deja ndire thiini umbwa malaya muhunjia gathia takataka katia anatoko mulika nawe goko ndukanoke no ngagutembanga na banga gavita ni gekuona thina gekuona ni mucia ni mamu wangu gucevaga mami ngura gucevaga ndakoragwo ngakiurira mami ngamura ati no kai guthire atia ni auma ni thire ho ngamurio gathia haria uthire kumurutana ni oranjiri ne gukuraga ndiko ne kuria thina ku ndigacoka gukwariria hindi ingi riu ria thina waku ike ona ni waikire muci ucio ndunginganira gatagati ka mwana na nyina cannot na maita maingi matikorwo wira they are jobless tigokire aheo breakfast akome giteini kana agathina athikambi maturaga kambi acoke akore arugirwo ni nyina agathake puru na reke ngwire mahitia marauka manene ngugi ndakwira guta ndungata ya ngai ni uri irio kwigita cia mwana ucio ni ukuonda uri ukuonda marugagirwo cai wake igagwa na gabirika ritayo watuikire muthuri wa muci kwaje beya gabirika gaga no igwa atiriri gakombe gaka ndigaka mau gatikahuti gikombe gitienda kinyuro ni mundu ungi there is an attachment wanyita ona irio ciake ona kana riu kathanya cio tuku irugagwo akaigirwo kuria thingira igakunikanirio na thani na giciko agoka akaria munene wa mbumbu yoke arenda karare na ucio gokira thaa 4 agokira thaa 4 aritwo ambe aruma ni akiruma ngina ucio akimuhura ngina ruhi urona ni uraigua tha ugakora riu mathina maria mbekuo ri ugakora I don't know no ngai agiteithia andu na twathara gwikuhoya na gutire mucio na aya matwirorera guti mucio taga mundu wao utari kinani ri kia muthembo ucio taru na hindiro ona ndira matwirora geto ntwaragie ni twira conversation hino twatwarire karito rehab ri rehab yo andu ingi tukitwaite andu tabakiria 200 I know aya matwira gutire mucio taga mundu kiongo mbaya mundu wako wa guturagagia andu taru ucio my brother no gwitu turi hunjia tatu aturaturumaga agaturuma ngugi no ugaconorithio pigino kibo tutangenda kuinuka tondu wathi kuu ndiagithi na ngari ni ndingithi maguru tondu ngirio mali safi iyo ngari no ni akuhuhura tarimwe akahuhura ikahurwo ndu cino wethire mundu wa guka kuhuira ukarigo ni cimo kumuringa mutu arenda guconorithia arenda tondu ucio ari pastor ri arenda uri ari kuiga thi na niwe mandiko nikio mandiko-ini aragutica namo endi agwikwira atia akora ati tariu nona riu ringi nduramwenda ruria kwagagiria nduri na ngoro yaku mwenda
Mundu ratendanaga riga ndoi Ngai na umathuri thiini wake. Andu aria matendanaga ni mari andu aria matendanaga ni mari itho na itho ni saitani. Ukaigua wacokia. Ni wahonokirie we ndio umeokoka sasa umeokoka ndira vya uko na roho chafu. Ukaigua karonda ka batire karonda mahichipairo ria batire namenye agocoraga mbere ya andu umenye ndage kuruma mwinake ari kuruma yuire andu hau tondu na gisagi mesi andu makwa makite of course andu magaka uguo uhe ukire kugeithania igo ni murokire me hauja ndege kuruma na kanirira ituri igima rimenye gutire mute kumenya makamara ndi kuruma muhunji ndungata Ngai ndungata Ngai uri ku utarariria mundu wa ngoma i makoro hana kaini Nurado ngegugere meeting right you as a prophet marega kwiruka ni undu wa iyo kwera andu ingi muno matainuka pabasi tondu wa guthi kugio ni andu acio so best team ya guthie ku kiundu gigatuma aremo ngina kuruta ona ukiandu ngi matangitwara arata oko mucii ni guconoka ta gwituka inde kayo ndigiratuarithia andu gugiconoka eguthie njerurithe kuri atasi yako uria maranjuiri wamenya andu makurigandaga na gitio wamenya uria ngeithagia andu makinamagirira acoke maigue ndetwo nugu ngui gitagwo ki Yona ndure moru we kwenda kabisa soka Nairobi ndino gaikara wina stress ukaigua wina thi ucoketio thi na ni maiga ngina let me tell you and I tell you this with a lot of humility na wisdom na knowledge Ngai ahete ndi makaro ngina na sira andu acio mutie guthigithanaga na andu acio kara no akorige uru ni wi na kayo haithete no akuguthe na ndu kumwika ona ri no haria citani ri ona ngikuhurithia mikora ni ukuhurithia yes no haria citani oni haria angigukwa ataki akiingira na mahuthagira andu karanja riu ri like for instance tangu wakara tondi agithire kwa nyundi maybe you are the breadwinner ri andu ingi no uracenjia no urari for muci wanyu riu ri heka wiru makoragwo nako riu akona we kwanja we last born kwa riu last born riu gakora mena kona ni anangire mahinda make na ni wenda kana ringi ona kira gaida decide kana gaida ugite no ukara na muci ucio riu gakora utangitha ithange no ikiro gika kindu gitagwo spiritual covering gwikiro ngitha ithange no kio ya Ngai mahuthika na njara ena mutumia murata wakwa ya ndienda kimugweta ha no rinjo ni kumenya niwe twaragi nake ira akanjira atiri akanjira brother ndranjua maiko kujuite ku ndendo nyuma ni getha wikiro gacoda guku gwitagwo Derby Praise Lodge guku kwenda guikara guicenjegio so ona kindu giothe ugwitio guikara ukirehagirwo hau ona marire mandora na haha ri mundu ri kana na family yaku kana ungikiona mundu kureheri weka ni ugatia njira ora family nyaguru ungiona mundu kurehe no ukirehe ona ingi uka seminar Juke ngombe wa huko kana tongina seminar kaya embezi yakwa juke huruke oguo ndihingirite very cheap is very cheap andi gutangikio guku ni kuri privacy ndabatha hika ni kuri mundu ugire yake wa line asa ugutira ini ro na ndu kuhuro thimu ri mundu ona kaingitikira guthio mau ndikauge ni ndekirara gacine kukara ndageka oguo ri jikare na ngigwa gore mothani arenda riu ri mutumia ucio arahoragira kanjira atiriri auga ni kudabe guku gwitagwo Derby Praise Lodge guku ni guku mwena wa Karatina yes riu ri akanjira atiriri akanjira brother yake ri ni rega kumutwara kuria Smek kuria kwa Karitu akoragwo na by then tuko na yahoragira thimu akanjira ihi ndawikiria kindu mutwarire nyama thiu mwarani na mwaniri nake can you imagine immediately raimire rehab arathia riu ni hindi aratwikire wasi aramaruma acio mena mbeca mwitua na mbeca icio cingiteithia atia ngui ici ndui andu acio mundu ucio aratuika frustrated muno I know but hena mundu rani inspired aranjira atina and this a conversation ndirakeni ni atiriri kindu kiria gitumaga Ngai aturathime ithuiri aturathima tonionaga cingiuka moko-ini maku no twihokeke nigetha tumakinyire exactly ndamura atiriri ndukaigue uru uguo urekire niguo urabatie gwika na Ngai narakwete assignment assignment you just do what only you can do kukugutigire Ngai tondu ngira andu acio muno acio makao meku ri ringi moneka tario maracambia family ri akoragwo ageretio gwikirwo kira kitu akaigirwo wira agethirwo wira agathie karumana agathie ukathie ukamutwara kuri arataku agathie gatigathukanie yani ucio niguo hana riu andu marigaga atiriri no gutoka matongete no ndangiteithia muru wanyu na magire guteithia mburu wao tariu kwanyu ahunjia ni atatu ni ahunjia gakunga maingata ngoma wao na yaciarigi
niciaregire kuingatĩka ukaigua we so disappointed muno tau nĩ ndirikana another story that happened tondu turi muchambo wa Christmas ri muhunjungi best yakwa ri araiguire Christmas thutha yani aima fasting aima mahoya rucine ni athie Christmas ni aheana giathi akiuga athie kwa muciri akora brother yake manyuire ku ni kurwa mararwa na moraga ngiri ici ciothe oh no Rabidro ne kora rigara tekia ngai tigane na thina ni utigana na thina na wikwao riu thina wikwa jubucie no menya ndwa ni embarrassment very embarrassed very do kana mwirore witu ndio kana we are in a conversation kwanyu ni kuri undu tocio happen ni kuri kiundu taka no gotu ni ukio neighbor gutire mucio utari ndagaruge of course every family kuri mundu uria ugiaga andu ni kuri mundu uria umwikire kila kitu mumwikire kila kitu agatwaro cukuru akarega thukuru agatwaro kothi akarega akaigirwo wira akaharia akanyua turamboga mutu mutamugeretie riu ikaraga hau uguo riu amwetagirira kuugo Christmas ku mucini na ungiako mahe kindu you know I talk with people mweka budget makahe ona in fact ona muhe no egukuruma ni kava kurumia murume umuhete na umenye andu aya ri some of them ndiriga othe na mandu matikamini itagwo misquoting aigiona matithambaga riu gabitathi ndacantero ya white to ni njire ka white ri riu gagithimu githerete ri ndigakura maratumaria na mohau na mwana muhiratu njaga egite kiratu mumuheaga kendi ngara mabathi maria mari ma Eldoret Express andu gacoire we nyukoi gacoire ndiui no ni ndresi ni njohi gacoire asa ni kanyamu keho kamunyama kanyamu kanduga urubuno to ndarethamba aingira kiagini icio na macoire macio ri kuria erekereirie ngina na kwanja amenya ni muroka anyua ruci anyua kiroka aso ekira ngui ara matanga itoka cianira video bokire botwagagie bokie ugore botorage torage imukio ethi yothe mwendo guta ai koro kwa jugotire bauru tabacio cokagirie ngai gatho no gautakia ngai tondu tuturagio ni kwiyumbia hai riu andu acio riu maranangirwo uguo gicagiri ni uratungana na kanitha-ini riu andu acio marari Christmas ri thutha wa kuhuthira mbeca thutha wa kwanangika thutha wa disco thutha wa sabido guthie dasi ndumo riu tio tukigomana nao na ni mambitie na ramera mwathani agocwo ngai akumio ki utire praise Jesus no kama wera salvation riu thaisi riu messages ya hope taru na TikTok ira na rucini ni nyuma ho ngoria ati niki muranjikia tu emoji atwa stress ukabenya shekeri igera cia mbere ya rudi mati muje dirikana tikwega taru mweri wa November ri tugitana utakora mabataro matumira hapo na kari unjikire gacai haha uguo nigetha andu mamenye twi ndabi ni kunyongi na sai ngwenda thota riu ri na muraika riga uruta hinja ndo ni ndathi fasting ya thiko 65 kungiathigana andu arongija tumahoere muno andu ari batwendete muno ni matsupportaga na njira nene muno you know guy andu akia maturi andu aya ndio uria kumeka aya mwathani ni ui they have been na turi mathondekera Thanksgiving ndio kana turi uka kuria gwaku mutiuke kanitha-ini tugetha mburi ta ithathatũ ũguo marie na nĩ mũtikanoke na sadaka nanga mũndũ kwenda kũrathima ndungata nĩ mũtungatĩri ũraiga ũguo wabaya taru Januari atungatĩri guo bathondeka magongona kũmacona kwanja beragwo rĩu thaici mathondeka magongona ma Thanksgiving anga hena magongona ũrabatara gwĩka nĩ to mbeca aretha mbeca rĩu no maire hihi nĩ rĩu moko makwa wa kũhoya rĩu kwenda ũrĩa kuorio akĩrĩ guo kũhana karani rĩu nĩ ũrahũrwo thimũ mũtungatĩri oera to ndikarĩte wega na December ndarakũhũragĩra December tutinona ona guti mundu tigaru ndoni twarugia mwaka toni maramenya rutu twarugia mwaka tu sare tukonana Merry Christmas, Happy New Year, prosperous na gati mukejera prosperous tukonana ero rĩngĩ ndĩramenya prosperous nĩ kĩ rĩu prosperous no oi kũgomana na ũrĩa
gukumahoera na riu nitugukingira mahoya-ini ma gukimahoera but otherwise riu idarire ona meciragira kwena atungatira mwe muthikirigana munyitaga tikwira horo andu a delivery batinda tikumba ingatira ngoma ni mweri wa iri wambe maguru ma matina thaisi batira hinya riu thaisi gwakinya muhothi othe magathie kioro ndirakura riu mathugu mari kwa thaa 45 ukona andu ta 10 ne mana ndakura ndi hijabu asa meri ukare ne follower waku ni tuli hijabu rango gutigo yani atoiga atia abukeri rogamani gatwara indo ira turahire thini wa nyumba yake tware mihothi na icunji andu ta 10 nigagira gacuka magana ora ikana mathugu moja beje muhothi no uyu William Kojo. Acha kukojoa saita badari. Agani auka kwarikia kuhothwo. Tumaro sire ndaguthaitha. Atwakai. Wacha kukojoa sadaka tafadhali. Niko zikoro betijega. Tura ngoro. Wacha kwenda cho. Kwaja kwa igori wakati wa sadaka ukora baho acoboka. Enda andu 10. Ari athara mwanene muno. Andu 10 wagite kuhotha were andu ingi. Ko ni mathugu ni maika mathugu ma ndai kadhaa. Hakuna. Ati sukari enago. No advantage na menya no ikira arakumenya sadaka atia. No ene araigwa rwimbo rwa sadaka ni rwaino. Takwa ndinaga ni kumira ndeberaga. Riu amenya rwarika ari akamenya ni rwarika kuhothwo. Ungikenda gatia kwamba kuindira andu. Ne mekwirico ku. Amba woe. Ndwambe woe mutikuina acia. Ndio kigucio ora ni bezo. Reti mothi urenda. Nikutoa. Ota kubaindira ni meguthie. Na kari ndatiari na sukari riu. Atigari na sukari ndaja nduya riu. Ni mathiaga kioro. Riu ahunjia ni moi. Sada kwa kiigwa mothi. Arabu ni marera. Ni ndina kindu gya kuhotha ni wina kindu ngihe hothe. Riu rona riu thaisi no mahire message ya hope. Yes. Na umenye ginya school fees ni irongereirwo. Mtilio katwa kuna nafasi ingine ya kumea tena. Kuna tumaini la mtulio katwa kuchipuka tena. Eyo ndio message ya Januari. Ndio. Yes. Ngeiriga mahiriro baikoro me momo no macoke muoyo. Maria matari momo igweza kieri ni megucoka muoyo ni mekugia na nyama haleria. Hindo ni mekuga imeni. Ni urake we ni urahunje ginya andu makarugama ni tondu message uri ramaingira. Yes. Ugakihunjia ni wamenya no ngina ugathima. Wewe tamujira ngiro kuna kio kia roho muthe. Nigia twamba guthima maroma nigetha umenye message iria igukumahe. Na no ngina detect wambe uthime maroho maria. Tondu kwi ahunjia matoi guthima njokia historia. Taundi akura atiri kuma thaici na mweri wetatu. We are preaching hope. Tondu wa marore ma ni bamejeruhiwa. School fees, rent. Gutiri na pesa agimara na aria cia rastia ugu no ngino mahe na ngimena ma depression ena karugano kaheanagwo ka kanithe frandi gutida ngimugweta hatu gati Michael matienda muhunjia especially January atoka wi hale bare mutungatu kamera mwathani agocwo nake makega ndangegocwo wi hau ma tedangegocwo there are some churches that I have no tutihuraga mundu na tutihuraga kanitha utimutukagirira taru ni kiria gituma andu mage kuhura ngugire ni njara gitu ciakwa taru ni gwira andu rucine ngamera atiriri maundu maria njaragia pastor Januari ngamuhe 100,000 tondu angihota kwaria tondu grace yakwa ni tofauti taru nyuma na vest magwe akajira tuciria arona ngabra twiho ni twakwa akajira na nduraigwa wina thina na mraidi na thiri tondu ni mehia mothe mathire madai namo mari wala Calvary na ni ndikoro ni me am not a pretender yes na ndikira ngina kanyatha ngathio gwekera tusilipo ngathio gunaga best ngaigwa hava sex kwa sex jiki atia no uyu gikeno gyaku ni nyitaniro ndoro muranga na muthiori ndwarite muthiori kirote prophet gutumbuka Prophet Peter gutathukira muranga aikarite ithitugia era murimu murimu uriku nengukuiria nguragirwo ndi ngugi ao ngiurirwo hau ndio ratumia bakidiscuss horo ingi kaundu era murimu okamuria uriku
ciumenene no ndaigua tarĩ wa thuri mũrimũ ũyũ wa thuri athuri kĩ nĩ nakũ ikũgweta thingo nĩ irĩ rĩrĩ women are so gifted. They are gifted. No mahota ku discuss wikarite hau uguo na one uguo cannot know itagwo I talk tarakiumire gicagi wa Ngware ona riu ona riu ngiko barugambite bara tondũ athiara ngari rĩrĩ kũgethinya hutu maũndũ akwa ndũkĩona tũndĩrathi rĩu na ndĩna roho nĩ ndĩramenya rĩu rĩ batirĩtwo nĩ baragũithia bareku Ngware ndĩoka ucio eragwo ndakathi handũ wĩragĩria ngari kanĩka makanitha ma ngoma ma mũthuthi wa Mombatha wĩtari ndarĩ kĩbarabara ndarĩ mũici no rĩa rũhĩte nĩ kara ucio nĩ mathiaga kũrĩa kũgera majini na Nigeria mathiaga Nigeria gũthiaga kandi kĩndamenye angĩmenya hata ũtuoya mahoya moru kwenda gũkwĩra ũguo tondũ we nĩngũmenya andũ ngiuma na ndeto icio ndũĩ mũcene wengi nĩ gũkiuma ici nĩ njini ndũkauge tondũ hĩndĩ ĩyo wengi ndatwaririo gĩcunene kana maũndũ tũigĩkinyanĩro we ona gũcoka kathĩria cirikaro no magũciuka acoka nĩ agĩire nda kũrĩa ahĩtie ngĩkorwo no ũrendorete ndoka gũtũitia mbia rĩngĩ na mwaka mwerũ na mũruruo tũkũruta rĩa thĩ kũrĩa gũthiĩ rĩa kaharwo ũngĩkĩra andũ tũiya bodi ũgathikagĩrĩria maraiga ũngĩmaingata othe ũngĩtuĩka baba wa kĩro mũragia ũhoro wa message of hope wanjĩra atĩrĩrĩ ngũkwĩra ũhoro wa there some churches na ndirĩ na mbara na kanitha o yothe tondũ mũhunjia you see na nĩ kũrĩ kanitha congregants makona hinya gũkĩra mũhunjia rĩu nĩo maugaga macenjerio pastor na nĩo maugaga marenda pastor ũrĩa arehwo rĩu mena hinya mũingĩ rĩu nĩo maugaga we ndũkũnjia wĩ hau tondũ nĩo mena power na nĩo tũkora rĩngĩ athuri a kanitha kana ũguo makorwo mena hinya mũingĩ now let's come back to our root to January na bana nĩ nginya meha ona arĩa me America na me Dubai kana me Germany nĩ maratũmĩria andũ ao mbeca they have overspent Rwanyita they have overspent nona nĩ maratũmĩria andũ thigũkũ tondũ nĩ maramaheire thigũkũ angĩ matinahota gũka so they send a lot of money nĩ maratũmĩria mbeca maragũrĩra aciari ngwe and all that so many people matina mbeca hena mũtumia mũrata wakwa na tombe tumacokerie ngatho na maratũheire Christmas go by the way we are supposed to we are so grateful for the support that you gave us during Christmas and that one family atwaheire andũ irio aingĩ mũno because of the support that you gave us nĩ tũragũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ rĩu mũtaratĩ-inĩ wa that family hena mũndũ a friend of mine from America arahũragĩra thimũ akanjĩra akĩndũmĩra mbeca I think it was amount fulani akijira ndaiga ngũtũmĩre tondũ andũ aitũ mangi na ndũkangwete handũ andũ aitũ mangĩigua nĩ wangweta nĩ ngũtũmĩire bara maikorwo mena bara andĩ matũmĩire mbeca na matiganagia so what we are saying when even ndangĩkorwo matinĩnuka Christmas no marekire ũndũ mũnene amwe mara you know maramagũrĩra mbũri angĩ maragũra mĩtu they provided arĩa ona kũbũrũri ũcio ona kũreka Qatar nĩ marafeed the family ciao and let us be grateful ona ũcio Lucky maraugire atĩrĩrĩ Ngai arathime mũndũ ũmwe wa family nĩgetha arũgamagĩrĩrie aya angĩ so ũcio wĩna kuothĩte Ngai akamũhe green pastures nĩ ararũgamĩrĩria mararĩ gũkũ na nĩ magire makama appreciate na makamahoyagĩra tondũ mũndũ ũcio tarũ karanja whatever ona ndiakweheire mĩtu ndiumire kanitha gwakwa nĩ waheire mĩtu mũthuri ũyũ aheire mĩtu mĩingĩ ndiumire karanja 20 barrels rĩu rĩ warutire kũ icio nĩ andũ maheire nĩ andũ maheire na ngĩhana ndĩraheana 10 kanitha-inĩ so ciothe irokaga into bado thate ciumĩte kũrĩ andũ na ndikũmera atĩ nderwo nĩ Ngai makagĩa tu endo waku kũni trust na kũnjĩhongera maũndũ macio na indo icio ndiatwarire Mũrang'a twaheire andũ acio so we are so grateful tucokagia ngatho cia mwanya tũtingĩhoteka mahinda karanja ona nĩ njono mũtikũraga ona ithuĩ January nĩ kũritũ
Mutikariganĩrwo ithuĩ andũ a Ngai. Harĩa kondo kau ũrarũmire. Turũmĩra ikanyama. Turũmĩra ikanyama. Nĩ kũritũ. Ti kwega. Kũritũ wĩta mũthanga wa iria-inĩ. You see? What we need now, tũrabatara kũhe andũ a hope. Tondũ they have over. Unaona mahũthĩra mbeca matirĩ na mbeca, next week nĩ cukuru, angĩ matirĩ na mbeca. Mũndũ ũrabatara kũmera atĩ Jehova nĩwe etereirwo na igũrũ kũmanina. Aca. Ndagũtũnina. We nĩ wagũthira thiĩ. Wajita. Era mũndũ best yakwa arandĩkĩte atĩrĩ Facebook rĩ, akaiga Yesu anarudi, ndamwĩra mwambie kaka huku maisha ni mashuri sana. Ndĩronire. Ĩni. Maisha ni mashuri sana. Ũyũ ekwenda gũikara gĩkigwa mũcuri ndenda Jesu oke. Tirenda oke rĩke ikarange. Rĩu rĩ ona nĩ kuoke thaa ici Jesu ndũkambe gũka maũndũ tarĩkĩtie. Oro ndwagĩbatara gũkĩrathimwo. Twagĩthi gwĩka atĩa? Rĩu rĩ as we conclude do you know nĩ nyonaga in most of the people andũ nĩmendaga gũkorwo mena prayer and fasting especially January. What is the importance ya kũhoya January at the beginning? The importance of Ngai nduma gĩthũngũ tia kũnjaria gĩthũngũ karanja. Ndĩarĩo nĩ mũtwe. Jini. Nĩ jini. Jini gatũmarie gĩthũngũ. Tigatumia warakiuga ĩra jini. Ndĩra jini kwe. Nyuaga soda. Nyuaga soda. Nyuaga soda. Barakio nĩ atũmbe nĩ gũkũ ndikoima gũkũ ndĩ mũciĩ wotugire otana na twende. Ĩtagwo Derby Praise Lodge. Derby Praise Lodge. Kalatina. Ĩgũtiga atĩ orahunjia ora makĩandĩrĩra kũu ũguo tũbere bangi. Nĩguo erwo mbeca buri. No nĩ kũrĩa ujema nyua bangi acio. Njire bangi kana rĩngĩ agĩũka kũhonoka ndaimĩte mwĩrĩ. Ndĩthirĩte mwĩrĩ. Kana ũkĩora kĩmũrũ kĩrarugaruga ũguo kanitha ũguo mũirĩtu ageciria atĩ nĩwe ũngĩmũhikia. Nĩ bangi. Where did you get all that? We. Ti ũkĩarĩrio Line Q. Nĩ kwarĩrarĩrio. Ũkĩarwo nĩ bangi tũma ngũthũke gũkũ. Nĩ ndiũĩ kana nĩ rwanyua bangi no nĩ njũĩ nĩ ũrĩ wanyua. Ndeto cia bangi waruta kũmenya. Ndũngĩũĩ nĩ rwanyua. Na ndĩngũria Ngai ũhoro waku. Baraika. Andũ ũngĩandĩra tuge ũcio ti mwĩrĩ ũcio tiro ũyũ nĩ bangi. Rĩu rĩ Jeremiah eraiga 29. Forget about the former things for I the Lord am doing. Na Ngai arekagĩra ndakariganĩrwo nĩ wehia. Ndakariganĩrwo nĩ wehia. Nĩ akĩhithũrĩirie thiri andũ arĩa batariganagĩrwo. Nĩ ndakombire Mũtumia. Ndũgĩcokera gĩbindi kĩrĩa kĩrĩa. Bata wa kũhoya the beginning of the year nĩkĩ? The importance of praying at the beginning of the year to tukĩrĩ a foundation ya mwaka mũgima. Taru building ĩno ya Derby Praise Lodge. Yes. Mũkawa ũyũ rĩ nĩ kũrĩ na mũthingi ũrĩa wenjetwo na thĩ. Building ĩno ĩrũgamĩtwo nĩ mũthingi. The importance of kuhoya tukiambĩrĩria January not at February na March gũtikũhoyo no nĩ wega ũrĩ a foundation wambĩrĩrie mwaka na Ngai. You start the year with God na kĩambĩrĩria maandĩko moiga ũkĩambĩrĩria kwari Ngai ũguo wambĩrĩrie mwaka na mahoya you will lay a foundation of the whole year. Ũguo nĩ wega you fast for 7 days 3 days 40 days thikũ iria Ngai agũkũhotithia no tingĩhinga thikũ ihanaine na ndakaranja marakĩhinga 7 makĩhinge. Ai ngũringe kana gũtheka. Barakenda gũkĩra Jesu magũrage Jesu ndambũrĩ. Andikire ndakĩigua na arĩa megatũ gũkũ bũrũri-inĩ ahunjia rĩ. Ona Benihini rĩ. Rĩu thikũ ici ahunjia matie. Thikũ ahunjia matifastaga. Ũragĩtũka na ahunjia mena nda cigana ũguo. Rĩcio nĩ mũndũ ũrafasti. Te kwanja ba bishop. Nake tũrĩkirie gĩthime ũcoka hinge ciake thikũ icio ciothe. Agĩtinda ningĩ akĩhinga. Rĩu rĩ Mwathani akũrathima rĩ. Ndagũkire na intercessor ndũge bangĩte. Na nĩ mahoyagĩrwo nĩ mahe group iria mandĩkĩte. Kũrĩa andũ mandĩka intercessor makamahoyagĩra. Rĩu magakĩmandĩka mahe mbeca. Ũguo gĩtũmi gĩa kĩrĩa tũhoya tukĩambĩrĩria mwaka rĩga twarĩre gwĩtagwo kwarĩra na Gĩkũyũ twarĩre mũthingi wa mwaka ũyũ wa 2024 right na rĩu gwĩ prophecy iria Ngai ararekereirie like the message iria ni Ngai ahire ya mwaka ũyũ it is a year of redemption gũkũrwo na mbenya yuga gũkũrwo andũ nĩ megũkũrwo thĩinĩ wa maũndũ na iũndũ and it is a year of open doors kwĩna Ngai nĩ araragia ũhoro wa gates
kwĩ gate Ngai akũhingũra cia irathimo ciake kwĩ mĩrango ya andũ mekũhingũrĩrwo na nĩ kwĩna redemption na opening gates mĩrango nĩ ĩkũhingũka angĩkorwo arĩ wa mũtumia mũndũ ũkĩongerera ũngĩ mũtumia kaibatie kuongerera nĩ tigo kũrĩa ndĩrakuria aca ndingĩongerera hau ndingĩgwa kĩgeranio bohora kaharia hikarie gwaka ũyũ hikarire kĩambe arute wĩra twagire ambe agũre gĩtĩ agũre TV nene agũre gakari tondũ rĩu itwe marahikio thikũ ici marenda gũkuo na mbu rĩu ĩkũbatara nĩ gũkũritwa mambĩrĩrie relationship ningĩ akorwo nĩ mũndũ wĩna ngari na kĩgie ngari na twamũrathĩra agĩe ngari na no ambe agũre nduthi asa ndekũgĩa nduthi ni kana hena we ũthia na nduthi hena mũkũrino wa gwitũ wekĩrĩte mũithikiri injini itikũgũrũka arĩ bishop ndikũraga ndaonokire ndambire ngĩho mwĩgi mũithikiri ĩndĩ na mbombo ndamĩkĩra mbombo ha ũguo ndanda yakora mũndũ ũrĩ ya thĩna mũithikiri mathĩna maingĩ mũndũ ndũkawone ũguo ũtakorwo nĩ wangia rĩ wanyita ũgeragĩra werũ-inĩ mũingĩ mũno kaĩ gwathiũmĩrwo kũ ihenya na nĩkĩo njugaga mũndũ athime roho na ũkamenya roho ũrĩa ũraria kana wa Ngai kũrĩ line clear Ero no aneo ngari ya gũthiĩ wĩra wa Ngai ĩno nĩ mũithikiri na mathĩna ndarire Karanjama ona ndingĩra ona mĩithikiri ndikamona akorwo ndĩ mũrĩa mũithikiri ndingĩgũra njuthi na ndarire hau tio tuma tũigũhoro ingĩ laying a foundation of mwaka alafu ngwera kori horo arire profession ciahenirwo o mũndũ kũrĩ harĩa mũndũ arugithie kanitha na nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa athikĩrĩirie nĩ ũndũ wa message of the year message yarekereirio no nĩgetha ikinyanĩre you have to no nginya ũingĩre mahoya-inĩ ũhoere ũndũ ũcio ũbaki na ihoya prophecy Ngai nĩ gũtũrathima nĩ kũhingũra mĩrango ndĩkũhingũka wikarĩte thĩ hard working no nginya urute wĩra Karanja ukorwo na urute wĩra secondary ũkĩone kiu nĩgetha gĩkinyanĩre gĩpushagwo na mahoya through fasting and praying wanyita no kondo thiko forte ta prophet Peter you can go for 3 days you can do like kama ile Waislamu unasema leo skuli mchana yote nitakula jioni you just take a small meal nigetha riri maundu prophecy cio ciranirwo kana maundu maria mothani iranire na nigetha open doors kihingukeri no ngina utonya hotini ucio wa Ngai utonya kwa Ngai nigetha mwaranirie nake you see na riu ndinge matienda kuhoya Ngai aheire acoke anjire ndihinge ndukwenda kwihinga ayasa but it's good Yetu arauga ni wika 7 ni ti andu makiwa Tutia kwihengesa ni on camera you are on camera ndaiga atiriri shut up andu moigaga ene bangi evangiraria Datara ukira andu harora nyama iri aigite fridge ati ni akwihinga barisku akariwa importance ya kwihinga ri asa now nigetha kuna kindu gitagwo spiritual growth you have to keep fresh nigetha prophet Peter ugarugagia kanitha akarwa ndine gikongona gwite cigano na ndicigwetaga ngamera kuria na huduma no ngina wambe mwiri uyu wa ndamura no uraigwa kugutamura nari wambe gucuria haria mutharabaini Mathayo rĩu atiriri no rĩa andũ rakĩinga maitho nĩ aigua ndĩramũinjĩrĩria utasikia injiri mwili wambe ugoeretwo unjire niguo line clear sikia hii baba analineta akiura ika hii achunge sana huyu rĩrĩa twa fast when we fast twambaga mĩrĩ itũ mũtharabainĩ nigetha tuhe roho mutheru nafasi atutungate ithuĩ because twĩ thĩinĩ wa ũmwĩrĩ twĩka maũndũ ma ũmwĩrĩ na tondũ twenda kwambĩrĩria mwaka na Ngai because is a year of God twambĩrĩrie mwaka na Ngai no kĩrĩa twambe nigetha Ngai ambĩrĩrie hamwe na ithuĩ no nginya twambe mĩrĩ na nigetha kuonania now we are now in the spirit of God no nginya mĩrĩ no twambe tũmĩambe tũkũmĩamba atĩa kwĩima kĩndũ gwendete mũno wambe ũtige ndamũrano irio icio wendete nyama icio utigane nacio wambe ona Jesu nĩ ehingaga nginya we ndũrĩrĩa kaguku hindi gukaria na ngari ngũrĩo mũthĩ tondũ ndaingĩra kĩrĩma-inĩ gũkĩhinga ũkĩrĩa ngũkũ ndĩkorwo kwĩhinga kũu kora ingĩra kĩrĩma-inĩ rĩ soon as ndagĩbanga sadi ndigagĩbanga from next week ngimenya nyambe harĩa ngũingĩrĩra ndũkũnyona gũkũ na tũriũkaga gĩcindi maybe once in a while no ndabatara were kanitha ndũgakĩmomoke ũkĩrĩ na waves maũndũ mangĩ Jesu akĩra arutwo matingĩhoteteka gũtarĩ kwĩhinga kũrĩa na kũrĩa. I want to address so many people here Karanja utorage tukatheka tukamandĩba na makanyita na nĩ mandĩka hau prophet Peter kuma maũndũ marĩa akauga nĩ menyete maũndũ maigana ona nĩrenda maratathi macio wĩ bũrũri ũcio wa Canada you in America
we Germany ndururagia na working permit ndururagia na marua ma wikara bururi ucio ngai ni endaga kuona gogora ni ungiruta tokuruta thabisho andu maretu cia mburi na whatever view muni athia mbere ya ngai wihinge thiku cigano na bire mwathani ndoka ni tondu wa ciana ici kana ni tondu wa muthuri ndoka ni tondu wa maratathi ma ndihinge mbere yaku ngai nigetha uhingurire mirango ni kuri maundu matangihoteka gutari kuhinga kuria na kunyua hindi ria arutwo rinai contaminator cyclidation. Sikia baba anasema Raika. Arutwo ri a Paulo aria marumagira Paulo mandiko moigaga atiriri makihitha magithi makaingate ngoma and they were attacked by the demons ikimataruranga mandiko moigaga magitamburango anyita na niho maera advice makira atiri maundu mangi mutingihota mutehingite kuria na kunyua nigetha hinya wa ngai urute wira thina waku ri bari kuria moka magicire tuguthe kuria theka wa karanja magoka hinya wa ngai uraruta wira ndurutaga tondu kwa kugwira tonani ndauma ri thia ngatenga ihinda riakwa na ngai most of the time karanja ndikomaguri I have a very nice bed actually ndi uri mwega muno to wa kwanda ne kwa dabi oh kwanda dabi need EDERBY dabi ni gatongoria gako ni gathia kahitana ugu wikaro kithaithagira ngai ninge mundu aimire thukuru na igana ria twendire tondu yari mwarimu wako ndutangathe na ungikiokera wa itukite atari kia kirasiti bacteria girire fair niwe wathomithagia iti iyo igana ria sister haya mukahoyagira muguruki uyu tondu uri muguruki wa icereo ne bangire arera andu bangi naongea niwe most of the time andu mahota kuona karanja o murona akiguruka athia nginya kirima idio kwa kibadi kuria Heaven's Gate akaima hau agathi kuria shrine subukia ni thia by the every month tondu cia ndigutwiragia ngutwiragia na ngai na mwiri na ndaigwa rera andu ati ndige nyama kwa thia shrine mathia kuria nyama shrine nyama kwa uguo yeti kwenyerekia na ni muthia ona gathore kuri thiku cia kwenyerekia na Friday na gutiria kwa nyama ndawa hindi ya benyerekia yes tukihariria gugikuo riu benyerekio cio wa haria ista yanyu ri na ithu turawikira benyerekio twime mwaka mundu wa mwaka mugima twime kuria na kunyua aikwendete ndamurano wambe utigane nayo aikwendete nguku ta Prophet Peter na utwika riu mwathani wa guthia kindeithagia riu mwaka wenda kindu kingi nyendeke ini kikisa aiki acio ndigikiuga ndukiendete ni ukiendete tondu niguo werwo tikuwa ndiroiga atia ngaki muthamaki wa mbũmbũĩ era kaundu kagire ora kihoya getagwo ka njoki kaurata gakwa kaiga ati kahoya gakaiga ati Saitani ni njui wewe mundu kubafu muno kaiga fakini ene ngoma ni strong muno tondu mamu aya no huthuguo ngoma hey ni haria andu mathaka na ngoma no ni njui ngoma ihinja na no ngino korwo wi strong kumukira ngoma ti andu mamu ati karua ya kanguku no akiri kuria thamaki-inĩ wa ngai ndaumire kuria rwa division ndakugayanio thamaki agitumwo guku thi atabarage arega gukua niki tariu ahunje tondu tuguthi kuria na hoi aria tugithia mahoya ri tutiathi wira ungi twathi mbara nigetha mie ngoma hinya ri ona kurugia mwaka ndaiguire atiri andu makirugia mwaka riu now we declare we are now in 2024 declare something na shika sana na munyonga na kanyanga sini aregire gukua niki ndangikua ngoma gutura kuo gutura kuo we ni wogakua no ngoma ndagakua ti utiranira nake ati ukugia ngoma ni ati ukwananga ngoma ri ekuo na ndi aguturani arawe na sogua mutigire sogua rira mutigire ni riu menye ro kundirira ngoma muthiaga na ogedi museme matondu kumare ndaru Kenyatta gutigire oro guku Kenyatta moia na bara ya mau na kivake ngoma hau mutigire na mbia na jenga wa karume na ndanakua ngoma areagira andu mirimu na ndarwaraga aikire andu mirimu ya kuharwo kanja HIV ciothe mirimu akaikia Spirali Alisas kwaga mbia so in short
we are devising our followers. It is time to pray. It is time for us to get into prayers. Get into 3 days fasting, 7 days uria roho gukotithia. Na riu I think nikukorwo ngikaidia andu aria megukorwo makihoya nigetha riri magie na guideline. Nigetha mundu amenye atiri umuntu turahoera ki. Last year ndamabundithirie uria tukuingira thini wa maho mundu turahoera kina uguo I'll be writing on my wall. Ngakimera mutu hoere kina nigetha mahote guthie many days. Ndamagaidaga. Ndamwe makanjira atiriri twagithire ungina thiko 40. I went for 40 days. Tie kuria wagithite 60. Hindi dai. Ikorwo gicugitie ndangirigwa atiri mahoya mbaya ari kamura uraingiire mukawa. But anyway, through prayers, nikio ngina page ino rugamite ngugi. You see? Andu manambia page gathika haragana. Andu manambia project. Tariwe mundu rajiria atiri sorry to say that. Ene njagire kuga sorry hau ndiagire kuga sorry. To ni ndurika. Arauga atiriri ati no akaraja no kunora noranga ni araria mbeca ndiambira atiriri he mbeca wanatuma ku umutumeire cigana kana wanakora kianikitwo kwa ni mathai ni hakika ndo etagwo wanakora andikitwo. He's a genuine man na ni mundu arutaira nake ni I know him na ni njira ciake ndiramya ni shaitani ndiamura ati he undu ungi ukwendaga aranjira atiri mutikiriaga nake ndiamura tutware borithi ai ndukwendaga turi ukwenda atwike atia ndingĩambia nĩ cia kũrĩo ni no ukwenda twike atia ukwa kũrĩa wĩke atia ona mĩtwe tũragitigire kĩrĩo rĩu andũ nĩ agũrũki rĩu ndĩamia nĩ depression iramuthĩnia andũ mena depression maingĩ mũno rĩu rĩ andũ ona nĩ kũndũ mũndũ ũmenyere nũ mũracogothana nake ndakũringe ngudi kana gũthĩ thikũ January ĩno wĩikare no ndũgacogothe mũndũ na ndũkandĩkĩre mũndũ message ya kũrumana nĩ ũkũruma ũru mũno tarũ rani ngũkorwo ndĩ TikTok ndĩ makini mũno mũkuwa hota kũruma ciugo iria wega gũcinũrwo nĩ nderirwo atia njĩra tu baba itũ werirwo ũru mũno atia maigire atia anga ndũrĩ na hakiri ndi hakiri wewe na hakiri we nĩwendagia hakiri andũ mena ma depression maingĩ mũno ndahoya depression ngai na ndiramia nĩ gaciringi nĩ mbeca tondũ mũndũ na mbeca karanja yako na thayũ mbeca money is he andũ mandĩko moigaga ngina mbeca ngani wanjirĩte atia the source of all evil nĩ kĩhumo kĩa maganu tondu rona ni wona munjia akigĩa mbeca nyingĩ nĩ kĩrĩa mũndũ rumu agakĩrehwo rumu gũkũ agacerangio areho rumu akerwo nĩ atĩ ũrenda atĩ ũkwenda atĩa nĩkĩ ũrenda gũkũ ndĩrenda kĩrĩa ndĩrenda kaindo mũindo andũ nĩ mamĩte licentiousness tondũ thikũ nĩguo kahingũrĩrwo you know tũracokia andũ harĩa karanja rĩrĩ fasting, mood of fasting. Na ni kule ule maragithie forte maragithie mid maragithie makarike February maingĩ marika February. Rĩu no ne maragithie gũthaitha ngai nigetha maimire tha. Ari kule kwa apostle tukabia mweri kenda. Rĩu tondũ mweri kenda is on Monday. Mweri nyanya. Okay. Tuthii thikũ icio ndakiuga 70. Urenda gũtuĩka mũnini wake. Koguo nĩ ũkũnja ndũkũnyona thikũ icio 70. Ndiũkoragwo ha YouTube ndũrĩ kĩngoragwo haha. Urenda tuĩke mũnini wa mũtongoria ũcio. Hakũhunjia nĩ ndikũhunjia. Nĩ gwakĩra andũ nyũmba mwaka ũyũ. Kĩndugatĩre Ngai na njĩra. Mwaka ũyũ ũrakĩra andũ nyũmba by the way. Ai sometimes reke nyambe hurũke andũ a Ngai. Mwathani ndagũthaitha kĩheo gĩtondũ ũrenda gũtuĩka ndũrĩka mwathani ũkĩnengere mũndũ ũngĩ ndũ wĩkĩte rĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩatũteithie tũkahutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno so this year tekembe ngũrenge he mũndũ ahũrĩire na akĩnjĩra atĩrĩ Ngai arathimage Karanja kũndũ gwĩtagwo Massachusetts nĩ America na nĩ mũrata wakwa mũno anjĩrire nyendete Karanja mũno because no anjĩrire atĩrĩrĩ na niĩ ndakuga na mũndũ muoyo anjĩrire atĩ Karanja wĩra ũrĩa araruta wĩra mwega ndareka maũndũ exaggerated maũndũ exaggerated a small project but it is impacting somebody life mũndũ ũcio ndakaurĩrwo nĩ wakanyimbo no koneka within 7 days we are through rĩu rĩ atĩ ũndũ ũcio kaigua he will be part of it na ngĩmũhe namba ngĩmũra just talk to him nĩ hata ũkĩnjarĩire yanjarĩire nĩ gũkwarĩria tiga ihenja ko twikire cirikana marangia agũthie kĩoro gũkĩhotho mũtigathiĩ gũthuguma orerai Ngai ĩrĩa arathanda rĩu so the project na I assure you onini andũ ingĩ nĩ manyerera nĩ manjĩraga
they will support you this year. Mwaka uyu ni ngai uria ngai gututeithia. You know sometimes we do not idea by the even way. resources. No ithu ni stories tukoraga tugathi gukaba. But for now for this month I think it is good we relax. Ni tondu ni tukoretwo ni na riu ni hindi guthi thigukuri. I know. Nyambe hura-huruki guo tondu tukoretwo tu very busy when uria turahingũria nyũmba icio ciothe event icio ciothe. Ndaguthaitha utanarikia kuga uguo roiga ngai akwe assignment ndukarege. If God give you assignment hata kama ni kesho ndukarege. Kwa ndu ngime ngai let me tell you ngirikia Karanja tari kuri mundu ranjiriria ati juze tu Dweni I'm a free man. I'm a very free man. Like I'm a very free man. Raja, how do you manage to have a church with that kind of ruthless talk? How? Do you have members? In fact, sirikari hujageria. Na muthenya nego I'll post a picture. Ni hujageria mumo. Hujageria andu mena bui, andu agima. Ngai hete a certain grace. I don't know. Tu andu mature. Akajira ati no aragia tucio kigogona ngamura no. Kigogona ndiaragia uguo ndiraria. Ni ndi mu comedian kaheo miario ya kwariria andu. Ndikio gini kiguo kia Ngai heanaga na andu acio ni manye. They love me like that. Arajira how kai Ngai hana ate agagutua mujo hana uguo. Ngamuria nikindega kiuru. Akajira kerege tu cia ndamura no gatuka muhunjia. Kamura ithuothe tutwe mehera 12 mwathani uguo nigwa na hau ni ndathimire. Out of that Ngai akandathima. And so many things. Arajira ati no nyende grace tayo winayo. Karanja, I tell you before this camera. Nikura ndu ngimerira gwika gwikaga. There are so many people ndu matirarwa bona wa challenges. No nikura ndu ngimenda gutwe Karanja wa nguge wa Karanja. Kura ndu ngimakuona magwa I wish I'm him. Because Ngai aheanaga grace tiganite and stigihana na itikaiganana. Na mundu o hari iraini rarathimetwo ni Ngai. Kwina wa gutongoria na aria ngi support. Of course. Kuri mundu nagera gutika pastor agituika pastor Ngai amutwite hau ona kuri ndu ngimaraturora mutegi ndwagire gutuika Ngai wa Karanja agituika kingdom supporter kana ministry supporter we Ngai akwete mbeca cia gusupporta andu acio na wona barega barega uguo Ngai aheanaga assignment kuri mundu ungi he mutumia nderire ngirikia akinyira tiri ndimarate Ngai nagutua ndungata na maraja ndikwenda ni Ngai andute kingdom supporter ati ena mbeca cia kigo ikimwa baba cia account-ini aigua akire pastor fulani agurire pastor keyboard ya eke that is administration na ni akona Ngai bururi waria memwe uria wiraga andu uguo haria mundu aria rugamire position yake we hotoke ni kia gutonya kwi mutangota gutonya macina nda gutonya kungi kwina ndutu kungi kwina maundu you know kundu uthia taru ere turigite wika ya kuria kwa mutumira ciana 13 andu manjiria ati prophet umuthe onekire you are so emotional kindu kiri kuhutiria muno ya kuhutia muno ndaguga atiriri so ni ndandoyaga raini ukimahoji ni na ni raini ndoya ngaguga ati mwathani riu mundu no aturogia maru wa kugatha na kugoca na mathina ma mothe menamo ruku mutangota gutonya irima tari Karanja ndangihota gutonya ku nerera no ngimuratonya macina ndaku ndangihota ona ti YouTube nyingi titonya macina but you see watonya kundu ngina wambaga you empty what you have tondu ngikora ukiralirwo Karanja ukimena God bless you ukwamba ugure mutu wa thiku igiri wa mwire ucio Ngai amoke. So I tell you before this camera that's a ministry God have given you na ndukana noge niyo yo nega tuma Ngai akwe muoyo ndukende kuigura kanza ta Pastor Bull kana Prophet Peter K utungato Ngai akwete ni gugatuma Ngai akwe muoyo no ngenda kumenya mandiko maiga atiriri undu Ngai atambiririe nda usupportaga but undu uria Ngai ambiririe ne support na guti project yo nemwe kwamite ciothe see what God have done ciothe ni turikitie mathiri maria twari na mom we are free now new year. Thank you. Ngai ni ukurathima. Amen. This is your year. Amen. Nona Ngai akwete ciana. Today is the umuthi ni birthday ya baby etako Claire Blessings Wangui Ngugi. How many years? 2 years. 2 years. Miaka iri Ngai akwete ciana cina kirathimo cina favor. Na itirwaraga cikarite na thayo. Can you imagine? Mutumia tutihitanagia tuikara twina thayo. You know Karanja ni ndigiuga Ngai ni adiganirie. Kuri taru how you talk tondu ringire mariko Karanja nere mutumia ena mutumia how you talk how you relate to the people your ministry huduma no heto ya page no yaragia maundu you know maundu we mundu angirora uguo ne hai apana but mutumia kwe akamuhe ku understand akakwe mutumia mwega mukiriria mutumia ora understand mutumia ora elewa uihuritwo ni Ngai see what God have done turabirie project ya gwakira mamu wanyu is that not God ni Ngai and God Ngai agutuma andu ha Karanja
Kwĩgwo mũndũ gũtũmĩra 10,000 kiawe nyumba otora bana kirana. Ona hena in fact hena mũndũ hena mũtumia wandumire we mbeca we 30 akija thio hingũre account iyo. Ũngĩ nake akindumĩra cigana ona. Niĩ ndingiuga Ngai nĩ andiganĩire. Let me tell you. Na tũgĩkinya mweri wena. Magakora nyumba ĩyo ndĩku. Nĩ karĩka. I tell you for free. Na unyandike mbeca ndikugira kamera nigetha ndugatukohio nĩ mĩkora. Aboria kamera. I must give a certain amount. Nigetha ngoro depart ya tondari hau. Ni vai ni ndekirera etagwo ground breaking. I must support you. Na ndo atone makwendete. Atoretwo na supportana. Aciara ngi magikirwo kana atumia ngi magiakirwo. Tutirakira mamu wa ngui tondu ati twina mbeca nyingi muno. Turabwakira tweherie giconoko. Ni ona ukagwa kwetu. Kole gicagi. Yes. Yes. Wadi akena. Thank you Dakena. Thank you Nitoro na niko to so supportive. Yes. This man mamu trust you did a very ni ndarigirwo atiri ni akorwo we muhunjia kana ti muhunjia. Ahunjia ti aheani. Ahunjia moyo kuheo aige. There are people who are good. There's the percentage which is so good. Na matwiragira na we really support. Ni njui ginya kwina ahunjia meha matu supportaga. Thank you. But most of them tigi muno agetia yani. So ona we gwitikira uko support aturehire mitu mingi muno bado icio ni cigana 20 divide by icio iyo ni mitu makiria magana mana. I know. Ngai ndathimiro nawe ndamukira kirathimo kiu ndakiamukira riu andu matigite tware gathigo kwa mangienda kamatangigurira ngari yana namba yaku magurire ngari Kenya bengude gathonda tondu wenda kwira tambe tukugurire muithiki no igwa uyu roho wa thina ndau munyana wabe uthore muithiki wabe wikire injiri na thutie ndikira cia ngoro uguo njithiera muithiki iyo kara ki onoka no cona ithio na ngai ciaku ngai cia ndagoni ngai ciaku murohoto hamwe nacio nda mutindika muthiete pio njikira nduthi ati injini ati ngathiaga o shindwe niko kunderia kioneki hamba kukweli hata ni ngai andika kioneki ria rabare ne ndaguthengeria ta ndimenyaga maundu mangi ni prophetic ndaguthengeria akiuga atiri gakari ndikara uria kararuruma you have a nice car na njuge ngirikia tondu kurikia ndirarikia uyo kire kanitha ngai akiaria arairwo ni munabii aria mbere mara kandi ndacoke guthekerera uyu arairwo mara moja ndindo ndathekaga no ngoro yahuragira iru roho akiuga ni ekumurathima na ni ekumwambara ni ekugia ngari ndunagia nayo riu kanitha gakwa ndikamba ndikana ni gakwaria ma nduge horo roho ria wariria ni wabaga ni wabaeni ni wari we marakara ndweretwo ndũcokire andu maigue nie ndierirwo ndi mubaraya werirwo atia nderirwo Ngai ni ekundathima ni manonderirwo ni mubaraya ni ndarengire raidi arabi ni mangiaya ndioro wako augire over mutikatania ndungata andikagwo kigongona-ini mutikamwandike ni muru na mutikamuthitange Ngai ngikire ngara-ini icio anyway you are a good person na nda gucokeria ngatho Ngai akurathime ngugi you have really supported me no kaheretwo andu makamenya andu bathia ngina ngaigua kaundu ga celeb ndira Ngai ndakareke ndĩtie na ndakareke ndĩtie na nikio njira Ngai atĩ ũndeithie mwathani thia kwa gwakara ngiri TV ingi ha nĩ onyoneire Ngai guku nikuo ciro yakwa ngwithi kũrũra na kũnie wihorerere guku nikuo ciro acha mambo mingi ni guku nikuo ciro nikuo onyoneire Ngai I don't have to go around and loitering around now I've seen God here through this page taruya mundu ajine kugurira kamera anyoneirie guku gwaku ne for ni mucirika waku ajira tukwendete muno we love you so much muna ngugi tonda ukuonaga riu ukihunjia tungina ukahunjia tuigue mona kihunjio giaku makona kihunjio riu menda kuna ngina kihunjio thengeru kwa risi twaragia nawe makona kihunjio and I'm so grateful Ngai akurathime ngugagira Ngai aguturie ndukana rware homa ndukana harwo ndukana teguke ndukana ringwo ni mikora yaku nekora na magugi ya maihurie amen
Tũrĩkĩrĩrie tũhe namba yaku mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra angĩgũkinya na njĩra hana nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Mũndũ angĩenda kũnginyĩra namba yakwa nĩ 0723661745. Ũngĩenda kũni support, wende kũngũrĩra itĩ 10, 5, wende gũ support ministry ya ngoragwo nayo, namba yakwa nĩ ĩyo. Ĩkũrehe Peter Baragu wani support, Ngai nĩ ũkũrathima. Twĩ mũndũ wa mahoya na rĩu ndikwamba kwaria ũhoro wa huduma tondũ huduma nĩ ngũkanjĩria nĩ kwaria ũhoro wayo. We ikia kanyama hau nĩgetha ngoro yakwa nayo nĩgetha rĩrĩ ngĩe na stamina. Tũhoere tũrĩkĩrĩrie. Mwathani nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ wa ũguo mwega Ngai witũ. Nĩ wega Ngai wa kĩrĩkanĩro, Ngai wa Isaka, Ibrahim na Jakubu. Ndatĩarĩtwo tondũ wa mwaka mwerũ Mwathani. Andũ atotigatĩ na mwaka mũkũrũ Mwathani. Nĩ watũma tuonane mwaka wa 2024. Ngai ndarathima rĩtwa rĩaku. Nĩ wega ribabu na tondũ ndagwĩta Ngai nĩ ũnjigua Mwathani. Ndamarathima ndĩ mbere yaku Mwathani. Maritũirwo nĩ maũndũ ndũ wakwa ga school fees Ngai ũmahe school fees. Mwathani mena kĩrĩro. Wĩtĩkĩre kũmanĩra kĩrĩro Ngai wa matuĩre. Ndahoya thayũ nĩ tondũ wa ngoro na meciria Mwathani. Maigane matungata na ũmatũrie. Ndahoya ithe witũ Ngai ithe witũ. Ũhingũre ndirisha na mĩrango. Ũrathime andũ a Ngai wa kĩgongona. Ũrathime Peju na Ngai wa Karanja. Ũrathime Karanja Mwathani, ũtũrie mũciĩ wake, ũtũrie Kahari Mwathani, ũmwĩke maũndũ mega Mwathani. Othe maikaragie na mamenyagĩrĩre Mwathani. Mwaka Mwathani tondũ nĩ mwaka wa redemption, nĩ mwaka wa gũkũrwo Ngai, na nĩ mwaka wa mĩrango kũhingũka. Twagwĩtĩkĩria maũndũ manene Ngai. Atĩ na TV ĩno Mwathani nĩ gũthiĩ kũraihu, YouTube ĩno nĩ gũkũra Mwathani, andũ nĩ mekũmũmenya arĩa matamũĩ. Favor yaku Jehova Ngai tũrĩ hamwe na Karanja. Ndahoya nĩ tondũ wa ũyũ mũrwaru wĩ gĩtanda-inĩ wĩtĩkĩre kũmũhonia. Ndahoya Ngai witũ ndũ wĩ bũrũri wa kũraihu, angĩ magatire tigiti wa ndege magĩthiĩ mabũrũri ma kũraihu wĩra mũthamaki magitagĩra na ũkamamenyagĩrĩra, maikaragia na ũkamatũragia Mwathani. Ndahoya kĩrĩa mathire gũthũkũma Ngai matikanainũke moko Mwathani, matikanakorwo na matikanatunywo. Jehova ũtũre wĩ Ngai wao, magwĩta maitho-inĩ ribabuna ũkamaigua na ũkamathikagĩria gatũrũme ka ũthingu. Ndahoya tondũ ũragũthĩ tondũ wa cira wĩ igoti-inĩ Mwathani mũhotanĩre. Ndahoya tondũ wĩna thĩna wa maratathi Jehova one maratathi, one working permit, ona maratathi ma gũtũra bũrũri ũcio Ngai. Nĩ kũrĩ ũragũthĩ tondũ wa mwana Mwathani, ndarĩ mwana muoya mwana Ngai wa kĩrĩkanĩro. Kũrĩ o Mwathani tũrĩte nĩ brother ciake na sister ciake Mwathani. Ndahoya Ngai umeke maũndũ mega othe ndamahotha gwaku Ngai, marithia na ũmamenyagĩrĩre. Tũrona hĩndĩ ĩngĩ na tũgacokeria tũrĩa kuga na tũrĩa mũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Jesũ na kona gũcokia ngatho. Amen. Amen. Thank you. Tũgĩkorwo na hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũkaiganĩrĩria dabu. Leader Sai. Kiu na Raika. Thank you, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku na nĩ tondũ wa wendo ũthiĩ na mbere kũrĩ gĩtũnengera. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbui wa Mbare ya Marigũ. Ngĩnyandĩkĩra ngĩenda gũtũmĩra kana gũtwarĩria namba itũ nĩ 0794308645 wĩtĩkĩre gũtwarĩria. Ngũtige na Promito. Hello, uhoro waku, Merry Christmas. Rĩtwa yakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito, na ithuĩ tũkwĩraga angĩkorwo wĩna mũgũnda na nĩ ũrenda gũthiĩ na mbere na gwaka, no ũtũhũrĩre thimũ nĩgetha tũgũteithĩrĩria gwaka, tũkũhe mbeca na tũcoke tũgwakĩre. Ũrĩa tũbataraga gwĩka nĩ atĩ we wethe 30% na ithuĩ tũkũhe 70%, ũhingũre account na ithuĩ, no wambĩrĩrie oro gũsave oro pole pole na tũcoke tũgwakĩre, we ũrĩhage nginyagia mĩaka 7. Ũngĩrũthĩrĩria gũkũ tũrĩ nĩ andũ tũrakĩra amwe a customers aitũ, haha twĩna mĩeri 3 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie wĩra ũyũ, twĩ thikũ ya 94 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie wĩra ũyũ, na nĩ ũkuona haha tũraka makĩria ya nyũmba 200 iria tũrathiĩ na mbere na gwaka, na twambĩrĩirie just the other day. O nawe no ũhote kwĩgĩra na mũciĩ waku na nyũmba yaku angĩkorwo ndũrĩ na mbeca ciothe. Tuhurire ithuĩ kana uke kwa Promito nigetha tuhote kũnyitanĩra nawe. Kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa thigũkũ ũngĩkorwo nĩ ũtuĩte cira na nĩ ũkwenda kũgĩa na nyũmba, please ĩtĩkĩra gũtwarĩria o ta ũrĩa tũkoretwo tũgũtarĩria matukũ macio mangĩ mothe. Thimũ citũ nĩ 0729506506, 0729506506. Twarĩrie na nigetha tuĩke a kũnyitanĩra nawe. Tũrakwendithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ mwega. Mahinda-inĩ maya Ngai akũrathime na gwĩke wega. Customers aitũ, kuma kũrĩ project managers aitũ, architects aitũ, QSs aitũ, engineers aitũ, andũ othe arĩa tũruta nao, tũrakwendithĩria mwaka mwega, tũrakwendithĩria thigũkũ njega. Ngai akũrathime na gwĩke wega arĩa othe tũkoretwo tũkĩnyitanĩra nao. Asanteni sana. Coke tũrĩkĩrie na Train Africa Properties Limited. Yena wega, tiguona wega, raria thayo.
itigire andu makonana tuna hindu ĩngĩ Ngai enda nĩ wega.